twamenanire rĩu gĩa biũ. Ona hĩndĩ ndĩretĩtwo nĩ Ruci ũrĩa ũkaga haha, ndĩretwo na gũkũ thiĩ-Ngaine kĩhingũro kĩa nyũmba yao tondũ we ciarĩ kuo-rĩ. Ndehiũragia nĩgetha magia ta nyecia njege itũraga mĩigua-inĩ na itirocagwo. Oi Ngai ndũkaneke mũndũ ona ndĩkoe wajĩte kũiya mbũri ciake. Na ũrĩa nĩ araheanirie ũhoro rĩ ta makani maũndũ make maramu actually ona heka video nyonire mu prophet wĩho ũkũigaga atĩ nĩ mendire gũthũkania kũrehe sheria cia makanitha atĩ mena mũka rĩu gũgagĩtuĩka atĩ ona angĩtũra ũrũraga ndagatonya wathani-inĩ rĩngĩ. In fact ona ndĩrona Maina wa Ũtici akĩratha Ngarigo atĩrĩrĩ araratha rũrĩkũ na handũ ambe amwĩre ambe ahere nĩ maũndũ macio na ahere public-inĩ nĩ maũndũ marĩa ekire Uhuru wa Kenyatta. Ona gwĩkire iũndũ public-inĩ ũcio kugaga atĩ no mũhaka maherere atongoria kanitha rĩu ma-bishops na ma-pastors tondũ atĩ nĩ watho mendaga kũruta wa kũregulate makanitha mena mũtumia wake. Rĩu agĩtuĩka atĩ ona angĩtũra ũrũraga gũtirĩ kĩtĩ ũguo ona kĩa MCA ndangĩona. Ndakona ndakĩũria Maina wa Ũtici katarĩ erwo nĩ Ngai kĩũndũ kĩu tondũ akĩrĩ mbia arenda ũcio ateng'eranĩtie na nda ũcio ira ndarakĩmũheire 400,000. Araheo 400,000. Gacagua arakĩhe Maina 400,000. Aya cia gwaka mwako wake wa kanitha. Kanitha ũcio tũraga wakagwo tarĩ Babeli ndũthiraga. Aya nĩ ũgũcinũra na rũcinĩ tata. Karĩ Babeli kuma rĩrĩa warutirie gwakũ ndũthiraga. Ũngĩrorwo nĩ ũkwenda ta gũcinũrana. Nĩ kwaria ma kanitha ũcio kuma rĩrĩa warutiri gwakwo rĩrĩa takĩrĩ rĩu. No igua njino nĩwamenya no korwo nĩ makĩmenyanaga tondũ kanitha ũcio gĩakĩtwo ihinda inene mũno makĩria mĩaka 10 na kĩndũ wakagwo harambĩ itũraga ciĩkagwo. Ta rĩu ithuĩ nĩwamenya tũrĩ kũraihu nao tondũ nĩ moaine. Ekũhũrwo screenshot na acoke arekondwo. Ndimakaga nĩ andũ niĩ mekũngoroa. Ngai nĩrĩ ndũmakaga kweri. Wamenya hĩndĩ tũratrendĩte nake ndecirie nĩkĩo wambire kũra. Aya oiri mũrathiĩte kũ kweri? Niĩ ndĩrĩ o kuona ndiĩ ndaima. Ũnyonaga na ndũngĩnjoya tondũ wĩciragia nĩ kamũndũ kehithĩte hau. Nĩ kamũndũ kau rĩu nĩko ndĩtigĩrĩte tondũ ndũngĩmenya kana nĩ ex wakwa wĩhithĩte hau kana nũ. Kawĩna igana. Andũ nĩ a mĩthemba mĩingĩ. Kawĩna igana ona angĩkorwo nĩ ex na mũtirakĩrwa-rĩ. Twaria ndigekĩrwo kĩrĩa kwa mwago wa Mũgĩkũyũ. Ndĩ ngũtua ihu. Mũndũ aragia ngunĩkĩte kanua niĩ ndingĩaria ngunĩkĩte. Nyona nĩ ndingĩkunĩka angĩkorwo nĩ ndahũrwo nĩ thĩ yothe na ndinakua. Ũngĩkua na andũ nĩ moĩ kũnina mbara. Nĩ ũronire Wakĩrumba ũrĩa ũĩ kũnina mbara na nowe wanagĩrĩra ndeto gũkũ kwanĩrĩra. Andũ nĩguo mekaga magaconoranio gĩthemba kĩu. Ngai magakira. No andũ nĩ mathakagĩra hakiri cia andũ arĩa angĩ Ngai. No arabu no amenya ũrĩa gũthiĩte tata. Rĩu o wakira cai. Ĩtabera ngoma. Ici ciningĩ cia Karangũ na mũrũ wa nyina. Nĩ ũracionire? Irathĩo ma. Ĩno ndaingĩrire cai ũcio niĩ na ndithi yakwa ngĩrwo atĩ andũ magĩũka ngĩona ndĩrakinyia andũ 60
70 matirakĩra ngĩũria andũ kamathire kũ Twarĩ gwa Gĩthaiga ngĩrwo ithuothe. twĩ cai gwa Gĩthaiga na Karango ngiuma Ndatonya gwa ngĩthiĩ kũ Gĩthaiga na ndarĩ kuo. Niĩ ndarĩ kuo. Ũcio tha mũno. ngĩkora andũ twĩ ngiri nyanya Anjĩtagai to niĩ ndimenyaga kũrĩa macai manyuagĩrwo njokaga kũigua marĩa matigara nĩmo ndĩracoka kũmenya. Twaingĩrire gwa Gĩthaiga. Aca. niĩ ndaingĩrire kuo ngĩkora twĩ ngiri nyanya ona Mlima yote ilikuwa huko. ndakwĩra kũu Karango agũrũkĩte Kũrakanaga mwaki. ndakwĩra Karango agũrũkĩte kũu uga alafu bamĩrĩ yao yothe yarĩ kũu. No nĩ mekire wega nĩ kũnyitana tondũ rĩu rĩ andũ mareka ũguo makaheana ndeto ciao kũrĩ andũ angĩ, andũ matakũĩ. Rĩu ta rĩu ngakwĩra ndeto cia gwitũ no ũkariganĩrwo atĩ ndĩna andũ aitũ. Rĩu ta rĩu ũhoro ũcio wothe ũrandutire ingĩkareherwo ndeto cia mũndũ ndĩrĩambaga kũrerana mĩena yerĩ tondũ nona ũrĩa mũndũ ũcio ũrarehire ndeto icio araconokire. Mũkamacita ona ithuĩ twarĩ cai. Araigua mwanake ona nĩ aigĩirwo wĩra maita matatũ. Rĩu it was very confusing. Aconokire alafu ndũĩ rĩu ambaubachi mendaga kũmũnyitĩra nĩgetha atĩ rĩu gũtuĩke Karango nĩ mũru. I know. Nĩgetha mathũkie makorire gwathiĩ ũrĩa matendete.